Bũrũri wa Kenya nĩguo wa gatatũ thĩinĩ wa thĩ harĩ ũkũria wa makorobia. Na makorobia nĩmo matunda marĩa maingĩ mũno mendagio nja ya bũrũri, magĩthondeka gĩcunjĩ kĩa 1/5 kĩa matunda na mboga iria ciothe ciendagio nja wa bũrũri. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩtũmĩte arĩmi mathiĩ na mbere na kũũrio kwĩingĩria ũrĩmi-inĩ ũyũ, na arĩa marĩkĩtie kũingĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ wa makorobia nĩ manjĩtie kwĩrahĩra umithio mũnene gũkũ mĩtũrĩre yao ĩgĩcenjia. No rĩrĩa mũbamu gũkire gũgĩtuĩka nĩ egũtũgũrĩra na thogora ũcio wa 60 ambire gũtũgũrĩra na 33, tũgĩthiĩ kahinda kanini agĩcoka akiuga rĩu ndĩmũgũragĩra ciringi 68. Na ũmũthĩ arĩmi matiganĩte kuma icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩ mamũkĩrĩte bonathi ya ũrĩmi wao ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 12, na makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩu itũra-inĩ rĩa Irigĩro mwena wa Kĩgumo, maugĩte ũritũ mũnene ũrĩmi-inĩ ũyũ nĩ ũnyihu wa maĩ tũngĩgĩa matunda maitũ no matuĩke mega, quality njega, na tugakĩgũragĩrwo wega, na tondũ tũgũragĩrwo na kiro ndũgakĩmenya atĩ rĩrĩa rĩnyotokete maĩ wega nĩ rĩkũritũha. Ona kũhana ũguo, thoko ya makorobia nja wa bũrũri ĩrĩkanĩte gũkorwo ĩrĩ nene ũũ atĩ ona arĩmi matingĩhota kũmĩhũnia, na ũguo arĩmi magĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio kuoya mweke ũyũ kĩwonjoria, thirikari nayo ĩkĩhinyĩrĩrio gũteithĩrĩria arĩmi kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Mũrigo ũgĩkinya Europe rĩ, ũiguaga tũrachanjwo transport ya container ĩmwe $10,000, na ũngĩthiĩ haha Egypt rĩ ũkoraga marachanjwo $4,000. Ũguo tondũ kwĩna ministry yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrora maũndũ ta macio rĩ, ĩrore maũndũ ta macio, okorwo nĩ meri rĩ, kambuni cia meri cikorwo ciĩ nyingĩ. Elijah Kamau ũrĩa na rĩtwa rĩngĩ ũĩkaine ta Mofam no agathĩrĩirie ikinya rĩa thirikari rĩa gũcokia mbeca kũrĩ onjoria aya iria maratũmĩra kũrĩha arĩmi bonathi ya mwaka ũyũ. Mbeca iria cia returns cia VAT macokagĩria exporters arĩa matũmaga horticultural, andũ nĩ macokeirio na nĩcio ici tũrahota kũrĩha nacio arĩmi bonus ciao. Mũtĩ wa mũkorobia ũtuĩkĩte wa kĩguni kĩnene o gwata umithio harĩ arĩmi arĩa metĩkĩra kũrĩma matunda maya na njĩra ĩrĩa marathomithio nayo ĩretwo ya organic. Ũguo nĩ kuga matagwĩkĩra bataraitha ona kana ndawa ũrĩa matunda maya marabatarania. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.